kwira mwatha na mbere kwira mwatha ni atuteithore hari miromo ya maheni na rurimiro wa uhinga tondu nowe wina hinya na uhoti wa gwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turaroriria kiugo nawe Daudi we mwenyewe akiuga thiini wa Thafuriga na ria mirongo iri ati mwathani rire rio the danda gukaira ndi hatikaini we nduri waga kunyamukiria na riu akiria lies ni tondu ni ari na that confidence agikora handu arigicirio ni andu mena miromo ya maheni na rurimiro uhinga na ngiambiria muthenya waira ni ndirakwirire kaba utungu ni nduba githakaini muini wa rwimbo akiina gukira guikarania na mundu wa uhinga mundu guthekagia mundu kwiraga ciugo you know mundu kuhangaga no arakuhanga no koro wa hinguriro mutito wa ngoro woni ukiria githeini ungiro thina maguru na wira mwathani ni thengiu ni guguturia muoyo na ndirauga atiriri maya maundu matiikikaga ni tondu wandu aria mekuraihu muno na ithwe agwiciria nikio muthweri augaga kikulacho kinguoni mwako ngai witaroto igwira tha na tuteithie andu aria twihokaga andu aria tumiragia ngoro andu aria twitaga nio aitu ahakuhi Kristo aroto igwira tha Daudi arauga mwathani riria ndagukaire de hatikaine wene wega yuri wanyamukaniria riu ukirealize radio na korwa ri hatikaine ti hatika teno riu ari theini wayo ya kurigicirio ni andu mena miromo ya maheni na andu mena rurimi rwa uhinga ritwa ria ngai witu rirogocwo no confidence iria ari nayo theini wa ngai igituma tumure kanua na njira nene akira mwathani teithura ngoro yakwa hari miromo ya maheni na rurimi rwa uhinga tukile foundation muthenya waira ndirakuri atiriri hari mundu urarira muthenya wa umuthi mundu wari na wira mwega mundu wekirite kio you know ararira muthenya wa umuthi ni tondu miromo ya maheni na rurimi rwa uhinga ni rwa hothekire wira ini kuri arutaga ndugituika rwa kumuhotomeria kihoto Kristo roto igwira thana atuike wa gututeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nikio kirora thiini wa Johana inyanya ugithii na mbere kurora uhoro uyu wa maheni tukirega mwathani atuthare kuma miromo-ini ya maheni na rurimi rwa uhinga ni tondu ngai witu ni mwihokeku maandiko marauga atiriri thiini wa Johana inyanya muhari wa mirongo ina na inya kiugo githeru kirauga inyuiri muri ithe wanyu mucukani namo maundu maria ithe wanyu eriragiria nimo mwendaga gwika ucio baba wanyu mucukani maundu maria eriragiria ri inyui namo mwendaga gwika andika magathi na mbere makauga we ari muragani kumoke ambiriria kumoke ambiriria maandiko magathi na mbere makauga atiri na ndaiga na kwirugamania na uhoro uria wama mundu uyu muragani wari muragani kumoke ambiriria ndaiga na kwirugamania na uhoro uria wama ni gukorwo ndari na uhoro wama ona hanini ngoro yake riria ekwaria maheni ni uhoro wa ngoro yake we mwene aragia amu ni wa maheni na nowe ithe wamo oguo angikorwo we wi wa miromo ya maheni we wa rurimi rwa uhinga nduri hindi ungigituiguithia ati thoguo ni ungi ni tondu maandiko marauga wega muno ati uyu shaitani ndoi uhoro wa ma atiga uhoro wa maheni Kristo roko igwira tha na njigwire tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati ni uhoro wa ngoro yake we mwene aragia amu ni wa maheni na nowe ithe wamo tupusire hau ngũũria atĩrĩrĩ we muthikĩrĩria bakameme kayo ka mũingĩ waya gũkorwo nĩ ũthumbũragwo na rũrĩmĩ rwa maheni ĩnĩ kũrĩ andũ matangĩaria ciugo igĩrĩ matahenanĩtie na kiugo gĩa gatatũ kũrĩ andũ metĩkĩtie rũgano rwao rũtingĩgũrwo o tiga marũhakire cumbĩ marũgemie mahenanie Kristo arotũigwĩra tha na tũteithie Daudi arauga teithũra mĩromo teithũra ngoro yakwa harĩ mĩromo ya maheni na rũrĩmĩ rwa uhinga tuonete cioneki nene muno ikihuka ni undu wa rurimi rwa uhinga na miromo ya maheni micii ya kirathimo micii yambiriirio wega muthingi wi mwega igatuika ya guthii na ikaingira rungu ni tondu wa miromo ya maheni na rurimi rwa uhinga ni tuonete aciari makiurwo ni ciana ciana ikiurwo ni aciari Kristo arotuigwira tha na tuteithie ni tondu wa miromo ya maheni kuhuthika na marecama mahenire kengwire riria mekwario marecama
Na rire mundu ekuhoya nani onaga ari we mugi onaga ari on top of the world. No ndu ri akurinete maheni ni makinyaga handu magakinya muisho. Ngai witorote igwira thana tuteithie theini wa reto ria Jesu Kristo. Na nikitura thomire kigo theini wa 1 Peter 5. Muhari wa ikomi madiko makiuga tondu ri mundu ri abendete gukenera muoyo wake. Na eyo nagire matuko mega ucio nerigagireria rorimero wake rutikano ige uru na miromo yake dikanarie urongo kuma riria gukire gukinya haria gukinyete miromo yaku yaritie urongo wiigana atia riakorire kuri andu mehuthira ya kuhuthira urongo mathukiriria andu aria angi andu mauma maingire handu magatuika kuhuthira miromo yao ya maheni na rorimero wa uhinga makarurutithia wira mundu ucio gatuika wa kuhingiririo kai bitaroto igwira thana tuteithie ungirora theini wa atumwo ithano tugithii na mbere kurora uhoro wa miromo ino ya maheni ni tondu ni miuru na rurimiru wa uhinga maandiko maruga atiriri from verse 1 no riri mundu wetagwo Anania mena mutumia wake Safira niendirie githaka kiria ari nakio agigeti agitigeria bia imwe cia iria iria kioimite agitwara imwe agiciga thi haria atumwo maikare maikaire nake mutumia agikorwo ni amenyete uhoro ucio nowe Petro akimwira atiri Anania niki igitumite ngoro yaku iyorwo ni shaitani ni tondu riria miromo ya maheni ekuruta wira riria rurimi rwa uhinga rukuruta wira tukoragwo turekete ngoro citu ciyorwo ni ithe wa maheni maya ni ithe wa uhinga wothe ari we shaitani na nikio Petro ararora mundu gwitwo Anania akamwitana ritwa akamuria atiriri niki igitumite ngoro yaku iyorwo ni shaitani niguo uhenie roho mutheru na wetigerie bia imwe cia iria githaka kiumite ana guo gukuria niki igitumite wetikirie ngoro yaku we urathikiriria we uimiromo yaku ni amaheni rurimiro waku ni rwa uhinga iyorwo ni shaitani niguo uhenie roho mutheru na wetigerie bia imwe cia iria githaka kiumite muhari wa inya riria kiraikaire oro uguo ri githigitirage ikaire kiri ogiaku hindi ukirari oro uguo no tendetie ri ona uteiuri tuniro hocio wa shaitani wa gwaka kuhenania ri githigitirari ogiaku nuga kuri mundu uragwititie kia hinya nuga kuri mundu uragufocete ona kiari kia kwendio ri githibia iria kiroimite itirakiri ociaku weke uria ukwenda nacio atiri weciretie uhoro uyu na ngore yaku atia weciretie uhoro wa kuhenia ngai atia ni tondu riria riothe ugakira wetikirie miromo ya maheni rute wira ri no succeed kuhenia mundu no succeed ni tondu ngai witu rirogocwo kuhenania no hake mundu ri ungi ndoro muno nigetha we woneke uria wi mwega not hari ngai you can only succeed in front of the other people no mbere ya ngai nikiho Petro aroria Anania weciretie uhoro uyu na ngoro yaku atia ti mundu wa kihenia no ni ngai ngwenda gukwira riria riothe wanaitika thi ugacora maheni ugathugunda maheni andu makarira na magacaya magatura mathinikaga ni tondu wa maheni maku ti okoragwo henetie ukoragwo henetie ngai na kungikinyirira weciria you have really succeeded why be on the watch out tondu ngai witu maandiko marauga ni athoire maundu maingi muno na gatagati ka maundu maria athoire maandikitwo he hates a lying tongue rurimi o ruothe ruhenanagia ngai witu ni aruthoire hari wa ithano maandiko marauga nake Anania aigua ciugo icio akigwa thi agituikana maheni ni moru mana ruda andu thi maandiko marauga Anania aigua ciugo icio akigwa thi agituikana na andu aria othe maiguire uhoro ucio agikinyitwo ni guoya munene muno nicio nikicigana itwikireire gatagati ni tondu wa roho wa maheni ni maundu maigana mathatite muthenya wa umuthi maundu mari mathaka maundu mari mari regiothi wega no ni mathatu
ni ondu wa roho wa maheni tondu ngai witu ni athuire rurimirwa maheni na madiko makauga wega muno ake inspire Suleiman akiuga ati na wandu aria mahenanagia ni kindu kimagigi mbere ya Jehova. Andiko makangenia muno magathina mbere makauga atiriri na wanake magiukira makimwithaya na tama makimumia nja makimuthika na riri ihinda ta ria thaa ithatu riathira mutumia wake agitonya ho atoi uria gweketo na kepetero akimuria atiri tanjira kana mbia ici nocio murendirie githaka nake akiuga nocio maheni magikuwa muthuri na magikuwa mutumia mutumia arauga nocio atoi na ti handu maritikire ko na mundu gwitwa Anania no madiko mara record wega mundu ati mutumia ni amenyire uhoro ucio rita ria ngai witu rirogocu ewa mbeca ni ciahithwo itina ne nocio the na oka kuri akiuga no icio hari wakenda madiko makauga atiriri nake Petro agicoka akimuria atiri niki kiratumire murikanire inywe ri ati mugerie roho wa Mwathani one akinya maria mathika muthuriguo mari o hau muromoini no nime no nimegukumia nja onawe akimutimia ucio akigwa thika hinda oro kau maguruini make agituikana ciana ciatigwo ciri cia ngoriai ciambiriria kugaga ngai witu niwe baba wa ngoriai no ni tondu warori mitu rwa maheni mari ya muthuri mari ya mutumia nogwo niguo society iria turi nayo ihinda-ini riria turi mahinda-ini maya turi maheni maharukite thiini wa miturire ya andu na ngori-ini cia andu ati mundu ona ndaiguaga thithi na ndangiigua thoni fio fio akihenania no uri otoi ni irima ririku urenjera ni tondu ni kuonania ni uthuire muturire waku no ugathura matuko maku gwikara utekumakenerera Anania na Safira agikorwo ni maumagara oro uguo akorwo mari na ciana ciatigirwo igitegwo ciana cia ngoriai indo iria mari nacio igitigwo ri wikira matua ni andu angi ni undu wa maciaro ma miromo ya maheni na rurime rwa uhinga ngai witu rukuigwira thamera ho mega na tuike tu wa gugutaithura kuri miromo ya maheni na rurimiro wa uhinga na makiria mothe gugutaithia we kwaragia uhoro wa ma tondu uguo noguo ndu uria ungituma wende muoyo waku na ngai akuhe matuku maingi ma kugukenerera na makiria mothe kiu kiria giothe wikirite utuike wa gugikenerera korwo Anania ni oi ndangiagerete gacira kau ko ni oi haria gekumumiriria korwo mutumia wake ari na akru ya gwathia atia ni uhoro wigi muthuriwe ndangiagerete gacira kau kai witoro tuigwira thana tuteithie na ro tuteithura na miromo ya maheni na rurimirwa uhinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thaciake no njigu ona kuhana uguo ungitua matua ma gucokerera ngai ni egukuigwira tha ni tondu ni ngai wa wendo na ni ngai wa tha